Rĩrĩ atongoria icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri makoretwo magĩthama kuma kĩama kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu nĩ gũtumũkĩte ndereti ĩgiĩ mwena ũrĩa atongoria amwe marĩ mwerekera-inĩ wa 2027. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthiriti wa kĩama kĩa DCP akiuga we gũtirĩ hĩndĩ angĩthamĩra kũrĩ kĩama kĩrĩa gĩtarĩ na cioneki na gĩtareciria mũingĩ. Kĩrĩama kĩrĩa tũgũthama nĩ kĩa UDA. Thaa ici tucagũrĩtwo na kĩama kĩu, no gĩthurano kĩrĩa kĩroka nĩ ndikarũgama na kĩama kĩu, tondũ kĩama kĩu nĩ kĩrũgamĩte ciana ikĩũragwo, kĩama kĩu nĩ gĩthũkĩtie gĩthurano, kĩama kĩu nĩ gĩthũkĩtie ũhoro wa mathomo, ũhoro wa health, na koguo niĩ ndiĩtĩkanĩtie na kĩrĩa kĩama kĩu kĩreka thaa ici. Na mũtongoria wa kĩama kĩu rĩ, ũrĩa wĩtagwo William Ruto rĩ, niĩ nake tũtingĩhĩtũkana, tũtingĩkorwo twĩ hamwe, tũtigũikara hamwe, tondũ maũndũ marĩa areka rĩ ti marĩa niĩ njĩtĩkĩtie, na mũndũ athiaga kĩama kĩna mĩtugo ĩrĩa etĩkĩtie. Mĩtugo yake na niĩ ndiratwarana na ya andũ akwa rĩ matirenda maũndũ marĩa areka. Nĩ uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Daniel Kanchuri marĩ na George Gata. Tuko imara na Rigathi Gachagua kama kaunti ya Kajiado, tutiragogwagwa, tuko nyuma yake na tunataka kuambia wananchi chama yetu ni ya kidemokrasia. Mtu akiona amechoka, unaona akienda atufanye drama, na tuna wengi ambayo wanakuja. Kwa hivyo tunaambia wananchi tuendelee kusikiza ground. Ndiye ndarũgama na kĩama, ngoretwo ngĩrũgama na independent candidate, tondũ nĩ ta bio ya kũrũga ciama itendete. No this time nĩ ndorete na ngona harĩa ngoro yakwa ĩrĩ, na nguge tondũ next year ningakorwo ndĩ ballot-inĩ, nĩngũkorwo ndĩ na kĩama. Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhingũri wa irathi nya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ololua, iria waki wacio ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF, na haha nĩho ndereti yegĩmainie na mĩhĩnga kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 yarĩrĩirio. Pelekeni watoto wenu katika mashule ambayo wameitwa, wapeleke walivyo. Wacha kuweka mtoto nyumbani, mpeleke alivyo. Ololua jana walinichukulia watoto wawili ambao hawakuwa na pesa yoyote, wakakaa chini na mwalimu na wakaweza kuelezania mpango gani wataweza kufanya ndiposa walipe. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuwahimiza usikae nyumbani ukiwa na mtoto ambaye alifanya grade 9. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.